Simon Kibe na ino nĩ tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Ũmũthĩ twĩ mwena wa kĩa wa Ithanjĩ Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũgũcemania na Peter Ndirangu nĩgetha tũmũmenye makĩria na wathe wake. Tũgĩthiania na Peter Ndirangu ndũngiuga ena wathe oro wothe, githĩ ndũrakiona arakinyũkia oro wega. Ta rĩu tũrorete gwake mũciĩ, twakinya gwake mbere ya twaranĩirie nake aramba kũruta mbĩgĩga nyingĩ ma. Nĩngũkwĩra nĩ ciake. Peter Ndirangu ona wamuona ena wathe wa maitho ndonaga kũraihu. Ũcio nĩ wathe. Ni ngorwo ndĩ partially blind. Ndionaga haraihu, no kĩndũ kĩrĩ hakuhĩ nĩ ndĩkĩonaga, na ngaikorwo no ndĩrakĩng'ang'ana na mũtũrĩre tondũ gũtuĩka atĩ ndirona ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Ni ona in fact menyaga ndĩ na wathe wa maitho. In case twacemania na mũndũ anjĩre nĩ nyingĩtie mwĩtĩo mũno, tarĩngĩ aranjoire guoko ndirakũmuona, gakĩmwĩra rĩngĩ no cuguri ndirarĩ nacio nyingĩ, no nĩngĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ maitho makwa kũrĩ hĩndĩ marĩ hakuhĩ kũra biũ, no nĩngĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ gotheri karĩa ndigĩirio kanini nĩ hotaga kũruta wĩra nako na ngamenya atĩ wathe ti kwĩremwo. Aranjĩra wathe ũyũ wamũnyitire arĩ mwana mũnini. Wathe wakwa nĩ wa maitho, ndionaga wega, no tiguo ndaciarirwo. Ni ndaciarirwo o ta ciana iria ingĩ itena wathe ona ũrĩkũ, no hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo cukuru, ndaingĩra cukuru wĩtagwo Kĩambũri Primary School, andũ arĩa moĩ Kagumo Teachers College, Kĩambũri Primary ĩrĩ opposite Kagumo Teachers College, na ndĩ class 3 kana kĩrathi gĩa class 3 nĩ ndagĩire na wathe wa maitho, na wathe wakwa wa maitho wambĩrĩria o kahora o kahora. Koguo ndĩ harĩa thutha ngĩambĩrĩria gũkorwo ndirona blackboard wega, ngakorwo ndiratheria maandĩko. Koguo o wiki ndaikaraga ngĩcenjagio ngarehwo gĩtĩ kĩngĩ mbere, na finally reke njuge ndekorire ndĩ hakuhĩ na mwarimũ, harĩa mwarimũ arathomithĩria, gĩcoka gĩtuĩka rĩu no ndwarirwo thibitarĩ nĩgetha maitho makwa makĩrigitwo. Na through gũthiĩ thibitarĩ nyingĩ na ndambĩrĩrie gũkũ Nyĩrĩ General Hospital, na finally nĩ ndagĩbowandwo nginya kũrĩa thibitarĩ nene ya maitho nĩyo Kikuyu unit. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarigitagwo, ndagĩtarĩ ũrĩa wandigitaga nĩ anjĩrire maitho makwa already nĩ ma affectirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo glaucoma. Glaucoma nĩ mũrimũ ũrĩ ho, kana nĩ virus ĩrĩaga nerves cia maitho iria ciumĩte kĩongo. Ngĩkorwo ndanyitirwo nĩ pressure, koguo ngĩrwo tondũ already maitho makwa matingĩrigitĩka makĩria, ngĩrwo nĩ ngũthiĩ cukuru ĩmwe ĩkoragwo kũrĩa Thika Primary School for the Blind. Koguo Thika Primary School for the Blind nĩkuo ndatũmirwo na ngĩtuĩka wa gũthoma Braille. Braille nĩ mwandĩko ũyũ andũ mahutagia na moko, koguo ndathomaga na ciara. Ona ena wathe, Ndirangu nĩ egũthoma na agĩthoma noguo egũkũrana ena kĩheo kĩa gũteng'era. Wona maitho makwa marehe thĩna, nĩ ndaikarire kĩndũ mũciĩ mĩaka ta 2, koguo ndacoka Thika Primary School for the Blind, ndacokire o harĩa ndatigĩire class 3, na in fact reke njuge Ngai nĩ andeithirie mũno tondũ nĩ ndapikire Braille na ihenya mũno ũrĩa kũngĩhotekeka. Na ndĩ kĩndũ class 6 nĩrĩo ndarealize ndĩ na talent ya mathako, na both sports and games nĩ ndaperformaga wega mũno, na mbere nĩ ndambire ngĩcagũrwo as team captain wa cukuru, na ngĩkorwo nĩ kuoneka nĩ ndĩracaini wega mathako-inĩ. Ndakinya kĩrathi gĩa class 8 nĩ ndakoretwo ngĩperform wega from zonal level up to national. Nĩ ndathiaga mathako na ngakorwo ngĩthaka mĩthako tofauti, ta field events such as discus, shot put na javelin. Koguo ũhoro-inĩ wagiĩ mathako nĩ ũndũ umĩte na ngoro-inĩ yakwa. Ũyũ athiĩte nginya mabũrũri ma kũraya, ona thĩna wake waumanire na mũndũ ũrĩa wamũnyitagĩrĩra kũhurũka. Nĩ ndagĩkinyire ngĩtuĩka nĩ ngũkorwo ngĩcompete international level, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Kasarani kwarĩ na All African Games qualifier, ngĩkorwo ngĩkinya qualifier. Hĩndĩ ĩyo ndateng'era mahenya maya manini nĩmo sprinter, na nĩ ndamĩkire gũkorwo ngĩthiĩ Ghana, bũrũri wa Ghana, na ona korwo ndathiĩ Ghana ndiagĩcainire wega, ndokire na silver, na nĩ ndagĩcokeria Ngai ngatho.
the same year, the same next year, that is 208, the class 8, ni ndakorirwo still giperform wega muno korwo githie nginya kundu ta Brazil, na ndi kuria bururi wa Brazil nitwacemanirie na muthungu wale mukorea na twaria, in fact igwituika ni kurendekana andu eri thiini wa Kenya, mundu wina wathe wa maitho, that is visually, na mundu wina physically, andu aria me thina wa maguru. Gituika ni na kada yari etagwo Safari, that is Daniel Safari, twituika ntuguthie interview, na hindira twagithire interview Nairobi, ngai no mwe guto ni da performire wega, tondu indo iria ciakendekanaga ndari nacio, ndari na certificate cia national icio ciendekanaga, ni ndahotie kweji explain wega, ati kweji express ati uhoro wigie mathako ti uhoro wa kuringiririo, iyo ni talent iri thiini wakwa. Na muthungu ucio agitwira ati ni tugukorwo tugisponsor tuthie bururi wa kuria South Korea, tugituika the following year, that is 2012, ni tugusponsor miaka 6, tukoragwo tugithie once per year kuria Gangwon province thiini wa South Korea, na twathiaga once per year, that is the early January. Na kuria bururi wa South Korea tukiuma ugu Kenya twakoragwo kuri winter, no, hindi ya riua, koguo that is during the summer, na twagithie kuria South Korea twikoraga ni season ya winter, koguo ni ta kuma riua-ini utwarwo barafu-ini. Koguo ntwakorirwo na ihinda iritu muno mwaka wa mbere, no tondu winning iyo yakirio thiini witu ntwang'ang'anire na barafu nginya tugitobora na tukiambilia training itu, that is the year 2012. Na agreement ile twandikanire tweranire na muthungu kana uria twirire hari point twagire gukorwo tukihit after 6 years, nigetha mwaka wa mugwanja, that is the 2018, ugitara kuma 2012 up to 2018 nile kwari na Winter Olympic iria cia happenaga kuria South Korea, na tugikorwo tugithie o mwaka, that is 2012, 2013, 2014, 2015. Unfortunately, Simon Kibe ekejuge ne twacemanirie na burden na macio ni challenges takiaga thiini wa muturire, tondu muthungu uria watu sponsorite ndigiririkana ritwa riake ya githungu etagwo Batik, no ria gikorea ndiraririkana wega. Unfortunately ni atwikire wa gupass, na age pass twetweka ithu twatigwo kundu werũ-ini, koguo tweteire guthie mwaka wa 6 tondu out of point iria twatigitie point ni nigetha tukorwo tukihit gukorwo tukiingira kirabu gitagwo dream program. Na riu tugikorwo riu tutingihota gucoka kuria tondu muthungu ucio na watu sponsoraga uhoro wigie flying ticket, guthii na gucoka, accommodation allowance. Karora ngerenwa iria anahotana imwe guku bururi-ini na iria ingi nja ya bururi. Kuma 2018 ono tutiamikire gukorwo tugithie Winter Olympic, koguo no thutha ucio twakoragwo twitumirwo my invitation nyingi cia guthii kundu ta Switzerland, mabũrũri maria mari barafu. Andu aria maragia na wathe mari agima otoguo ni ndakorereirwo ni wathe wakwa, tondu uhoro wigie wathe, all of us we are the candidate, na gutiri mundu utangikorwo ni wathe, either ari gatagati-ini ka miaka kana ringi ona ari mukuru. No undu ria agire kumenya ati wathe ucio ti undu mundu ahoya kuri Ngai, no hindi ya wa gukora ri ni wagire kumenya ati ri muturire no urithie na mbere, ni tondu wakora ringi ndiagire na wathe ucio wa maitho, tokorwo ringi kundu ta Korea, tokorwo ringi kundu ta Ghana. In fact, koguo ni njokagiria Ngai ngatho, na ngakua maybe ona togo hihi nikio gitumire wathe wakwa ugiuke, na ngakenera uhoro ucio, na ngakorwo ngi appreciate ati ona ndina wathe, I can make it. Ndirangu aranjira ndacokagio na thutha ni wathe wake. Njuge ona ndina wathe wa maitho, tikuonania ucio niguo mwisho wakwa, ni tondu wathe wakwa wa maitho gutiri hingo tukawigirira metha-ini tutuike ati niguo daily bread itu, no nginya ng'ang'ane make sure muturire wakwa ni wathie na mbere, make sure ni da feed family yakwa, ndina ciana ithomaga, na ire fatara mafuku, na ire fatara school fees, tina mutumia still wale na mahitaji make, na ni still no de fatara kwihumba na maundu maria mangi mothe. Kuhetukira keheo giake
ona ena wathe niekite maundu manene mwena uyu. Simon Kibe ndikiaga maundu achievete thiini wa mathako ni tondu na hindira ndanakorwo ngithii na nja ndanakorwo ngivini medals maybe silver na bronze na gold na still ndikiaga kanyamu ngurite ni hotete gwaka mucii ndina family na no in fact family ono ngoragwo ngimifeed na ngakorwo ngikiririkana at least kanyamu ndarutire mathako-ini. Mwena uyu wake wa ithanji no arutaga wira wa kwendia bao na ngũ. Kenjuge togutengera ndengeraga nigiri na stepping stone iria ngoragwo nayo thiini wa ihinda riri. Ni ndahingurire wira wa kwendia ngũ, that in Tibayat ni nyendagia ngũ, ni nyendagia off cut nicio mathire buthi na still no nyendagia kĩngĩ na no ngendagia bao ni heagwo order ya bao na ngagĩtwara na still yardini yakwa no nyendagia indo ta ũiro wa paso no nyendagia indo ta makara kawira kau ni kawira in fact karia turiagira. Kiheo giake no arakirutithia wira gwake gwatuka ni hanyukaga na riu ni arathaithana thirikari imunyitirire kiheo gitikorire githe ndurakiona uria aracomoka. Ndego kuona rego kumushie ni thiaga cross country maybe twice per week na ngakorwo maybe events ciagituka na ila happen kuria Kasarani cia Paralympic tondu ngoragwo ngitengerera mwena wa Paralympic andu aria mena mawathe na reke njuge no ngoragwo ngiperform wega tondu thutha ucio no ngicokete ngathie bũrũri wa South Africa na no ngoretwo nging'ang'ana. What I know is that disability is not inability. Arajira ena kioneki kinene ma nejue Tibayat ino no iricoka iciare workshop ngorwo ni ndirakira indo andu indo cia furniture ni ndiraheo order ngorwo nginya ndina machine ciakwa totally haria nginyite reke njuge ndihotete gukorwo ndina hinya wa gukorwo ngigura machine na in case hari mundu gikorwo kinjigua one wira uria ndutaga maybe aikorwo na support yo ya gugisponsor niki na machine ici cia rada indo ta paso no njui kana kiroto giakwa njui ati muthenya wa mithenya wira ni ukarara mawakwa utwike ta workshop nene gikorwo na ndira etio bao kundu na kundu. Nĩma ati Simon Kibe ni ndina wira muiganu ati wathe ti kwiremwo ni tondu maundu maria ni ngoretwo ngika ni ndionaga wathe na no njire andu aria ngimena wathe o wothe metikire kuna ati wathe ti kwiremwo. Ni ngwehoya kuri thirikari no ya Nyeri County itongoretio ni wa governor Mwalimu Kahiga ati kuri na andu mena talent teno ndinayo na ni magire njira na in fact hari ndathiite kwa governor no ngiaga njira kuingira koguo ni ndingikwehoya andu aria mena talent tani magirie kumacariria njira ni tondu talent ici twahirwo nigetha tucirutithie wira no ngia kurutithia talent wira bila shaka itakuwa imekufa. Rugano rwa Peter Ndirangu kuma mwena wake wa ithanji Teto kaunti-ini ya Nyeri ni rwekira ũira kona ati wathe ti kwiremwo. Jetagwo Simon Kibe.